Igogona inere ya kanitha shukurini wa muthigi wa Kadika Suna East County ya Migori. President William Ruto aberirie icera riake akinyitwo ũgeni-inĩ atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Luo Nyanza. Gĩcunjĩ kĩnene arĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM. Icera rĩa president rĩgĩũka rĩrĩa atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM mambĩkĩte mĩrũgamo ya gũcukĩra kandi hithe ũnyitanĩri-inĩ wa ODM na UDA. Arunao makĩoya mweke ũyũ gũthonjera aregani na arĩa maroneka kwaga gũkũya mũrũgamo wa kĩama. Senator wa Siaya Oburu Odinga na mũtongoria wa areni bunge-inĩ Junet Mohamed magĩtongoria mbũtũ ĩno. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell, and we want to move on with our people. And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming, Your Excellency. These people have moved on. We know those who are genuinely our friends, and we also know those who are not our genuine friends as a people. If you want to know the body language of Dr. Odinga, of Raila Amolo Odinga, check what UNET is saying. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward. Mwena-inĩ wake president ũrĩa ũroneka kũhiũha kũhoreria ndũgamano ĩno augĩte ũnyitanĩri wa UDA na ODM ũrĩ na ũguni mũnene, amũigaire gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩgũkũnjũka wega rĩrĩa marĩ hamwe rĩu ona tukierekera gĩthurano-inĩ. Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao, kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao, na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM. Alafu kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kasipul Charles Were ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrathwo, ndũgamano na mwĩkwanĩro nĩ woete mwerekera ũngĩ makĩria thutha wa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga gũkuruhania gĩkuũ gĩkĩ na ũteti president Ruto rĩu akĩũria honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ gũikia ngono ekwĩrwo na arĩa mangĩkorwo maranyitanĩire nao. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them, and we will go after their collaborators. Mukana wa president ũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rugĩte kwĩrwo na nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Maya mahandĩkĩte rĩrĩa atongoria aya manyũrũrĩtie mũngano wa ateti arĩa marang'ethera thirikari, arĩa maugĩte matirĩ na ajenda ĩngĩ o tiga wendi wa kũhamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza. Sasa hii nimeona picha nyingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, New Dawn. Sasa Rigathi Gachagua ndio New Dawn in Kenya. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati New Dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukisa Kitui. Watu tumetembea nao miaka mingi paka tukanyoroshwa tukalia pamoja ati New Hope, New Dawn. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.